na murimi kiria arathondeka kana kiria areka ati arakirima kana ni njuki kana ni any murimi o wothe ni tukurora njira cia value addition ventures especially kuri andu mbeu njithi tondu mbeu njithi nayo thiku ici anga matiri na wetereri kidogo mona kama hapa hakuna tufesha makaumiria no reke nyambe nyitegenia kogeni na makinjere mauma mwena uriku na magitari atia ndina mundu gwitwo Damaris Mwangi ni agronomist kuma kuria mwena wa Yara East Africa ni we hare on my extreme left na tukira mundu gwitwo Jane Wangui ucio ni tukiriganetie wa mugweru na magitugeithie o mundu atwire kurimite tondu murigani okire thari tige toji haha horo waku Jane Tiboru yes thank you muno Madam Agnes yes nigo tunyita ogeni gwa Kameme yes na nditukenete muno so on behalf ya Olin Sacco the CEO and the board thank you so much nigo to host goko oh yes na nitukenete na jire members aito kuria wothe mari in Kenya in diaspora nitwamageithia na karibuni show ni mudiraga na arimi of course amemba ingi ni kuri na arimi ni kuri na arimi okay yes right. Olin Sacco ni sacco ya mundu wothe okay netikirite kuhingura yes na ni sacco ya bereirie 1976 kugwa ni ngoro ni tikarangu tutiri ira okay na next year tulikoro miaka 50 oh wow ni sacco ikaragite tried and tested okay yes na ithuĩ ta sacco tuhinyagiriria kuigithia na kuheana maroni okay yes na nituguka hau yeah nake mundu gwitwo Madam Agronomist Damaris wa Mwangi no ucio uhoro waku ni kwega muno karibu sana na tugeithie nigo tugithi na mbere muriega mwiroreri he maritwa njitagwo Damaris wa Mwangi na ndutaga wira na arimi koguo wabici yakwa ni mugunda kwa murimi yes Nijona aria maranjirora ni moendokaga kuo rucini na ngainuka hwaini nigetha tuhote gukurania tugoka ha nigetha tuteithie murimi ahote kumenya ni ati angika wega kana ni ati angigiririria gute maciaro make nigetha agatuika tukurima ararima kiria ararima ni kiramuhe faida okay yes and ndakorora uguo ndona ta wimbe unjithi no he youth fund kana bakurutite hau ndigetie tumeri nyimo kugo bado you're still youth yes be unjithi ni mararima ni mararima me serious yes okay hau tene initially ri andu ona ringi ni matuthekagirira ithu tukiingira field ya Girigaca wathomire Girigaca yes okay thomeire Girigaca ndirikanaga family andu manjiraga riu ritindaga na gambuti niki ke informire itua riu ria kuga atiriri nie I want gukati mugunda gukorwo ndingika maundu ma Girigaca I think from the word go agriculture as a subject was my favorite. Oh really? Back in high school. Ndendete Girigaca. Serious? Nake mwalimu uria wathomithagia agituma ndemiende makiria tondu ni amemekaga fan alafu nona ndigiuga te ari kindu eroragira ukeririria no uria ndathire ngikuraga noguo ndonire it's a venture ni kindu kingikuria murimi kana ngona ringi ari mwana kuu gwitu kana andu aria mari tubesha na hau gicagi ni maekaga atia ni mari maga okay kwanyu ni kugicagi gwitu ni gicagi karati na kia bara gwitu ni gicagi kinya wapa kwa kwanyu gwitu ni Kirinyaga Kirinyaga okay sako ino ya bereirie okay kihumo giaku okay kwa nywere ni mu experience ete maisha ma gicagi okay na hii hari composition ya customers akuri thaici in mbeu njithi matari atia ni rona ni maraongerereka hakinya ni especially arimi yes reke njuge mbere muno ri sako ni ciorikaine ati ti cia mayuthi cia andu akuru no ko ithuĩ ta Olin ni tuthiete tuki sensitizaga public the members of the public tugathomithia mayuthi ati ona no maingire sako no maigeithie na ithuĩ no mahitukirie mbeca cia urimi wao kuu gwitu na no mateithike na maroni right now twina about 30%. Oh 30%. Okay, tijuru. That's not bad. Kuguo hena hari arimi gana ri 30 ni kana 10 atatu ni mbeu njithi. Na itukuongerereka. Okay. Ngwira twari horo wa riri kuma rumwe na waku tombe tondu murimi ru tombe he murimi. Ni gukoretwo na thina wa value addition thini wa bururi witu wa Kenya. No hihi twarora ni urimi uriku hi ungidu wega hakinya ni maundu ma value addition ni mimera iriku ni crops iriku I think there is a lot of crops that murimi agirima age guciendia she fresh produce aci value add aciendia at a higher cost ciendio na thogora wa iguru tondu tha icio ngithie ukore nyanya kilo ri ni gukora ringi ciringi
it ranges between ciringi 40 nginya 100 depending na season na wiko exactly no ungime value add tuke rĩngĩ tomato paste no wega tomato paste karia tondagĩrio ciringi 60 kaigana atia true nona koguo kindu kiu wage gukendia gi fresh produce okay okay add value okay at a higher cost nyanya is one of them kindu kingi kira do very well ni garlic. Oh really? Yes. Nima like garlic ukigura powder ya garlic ikacuba karia kaigana uguo ni ukoraga ni kindu yani urenderio na bei ya iguru compared to uria murimi angendia fresh garlic from the shamba nona kindu kingi nyonete macadamia na ni marakura fiyo okay. na ni maragetha na matire stress macadamia no kuhanda bora umenya gutire ria hari uhandite ni hega na mena thoko muno kwanza okay tondu nginya kama macadamia karia kanini ugo togoraga kaigua ruo yes okay. Kama macadamia karathimwo uguo karetwo roasted nuts yes supermarket karoma ciringi 250 no ungithii ukore macadamia maria maragurwo migunda-ini ri urakora kilo imwe ni ciringi 80 igana but wa value add ugakora kindu kiu ni kiagea goro na ni kiahota kuhe murimi mbeca nyingi gukira uria angendia gi fresh yes right haya na nijue kindu kigiaga andu hakinya ni value addition ni capital tondu I assume kwina machini kwina kwina maundu maingi marabatara mbia murimi ni maundu mariko iguo ni go consider here tanauga ni nguka kana ni aguthi kuya runi kuma wherever nigethe ke maundu megwitwo value addition. Okay, wa mbere ni tunyitaga itemi ria guteithia arimi tondu ni twikite uthuthuria tukamenya urimi thiini wa Kenya ni unyitite gikiro kinene muno. Okay. It's andu ni mararima na ni contributaga kwira economy ya Kenya ta 40%. Okay. Ugo ithwe ta Olin Sacco ni tukaga thutha wao tukamanyitirira kuma o kiambiriria tuka make sure ni maraiga record ciao wega nigetha hindi iria mari uka gukomba mbeca na ithwiri ni turarora murimi akao ni murimi wa iria ri arutaga ng'ombe ciake ni cigana cirutaga iria wono murimi no ginya ben again a record keeping okay na be ahingure account na ithwe na korwo igithitie deposit na ithwe na kana no kuria kungi guothe labia korwo na record keeping akorwo na record keeping na no muhaka korwo na account na Olin Sacco kana okuria guothe ari nigetha mundu wa bengi kana sacco ni akuhota kurora akorwo ni nie Jane ndina ng'ombe 6 irutaga iria rigana atia lita imwe twendagia mbeca cigana ingikuhe mbeca cigana ukariha na ki security ni ki na hau niho tuhutheirie a members aitu. Okay haya na tukiari horo wa value add tucokaga haria Baranginyo hakinya ni tiri hakinya ni mbegu iria uraruta okay tondu orthogiakinya guku kungi guothe ri no nginya tukorwo turorete haria kiria kirahandwo ri arimi matari atia njuge tene arimi matiari na knowledge kau tondu ni gwakoragwo kwina research na gukagia na maundu meru no arimi matihota gukinyirwo ni that information no uria private sector athie kiingiranaga na arimi ri ni urakora ni turathie ku migunda-ini uka interact na arimi at a personal level agakwira guku ri kina na kina ni gikuraga na yo kahota kumu advice to kuhanda uri handaga undu wa mbere ni ubataire kumenya atiriri tiri uyu urarima naguo ndugacenjia season ino iyo engi na iyo engi tiri no ki no umwe koguo Baranginyo ri aborore tiri waku uri wikite atia tiri waku uri hana undu wa keri mbegu iria urahanda hana atia mbegu yaku no mbegu ni mithemba mingi taru tungeri horo wa nyanya ri ni kuri nyanya ya greenhouse ni kuri nyanya ya mugunda open na ciothe itihananaga ni kuri nyanya ya kundu kwi riua ni kuri nyanya ya kundu cold koguo no nginyagia murimi agakorwo na information iyo ya kumenya tiri wakwa ni mwega mbegu iria ndirahuthira ni njega na irio iria ndirahe mumera uyu wakwa nigetha ukure uhe quality products ri ihiana ati tondu irio to irio ona ni thaa ici ngikuigira ngima nyeni haha itheti irio ingiongerera kanyama na gatunda nitiagira makiria yes koguo ni twendaga murimi agakorwa na information ya kumenya atiriri niki ndirahe mumera wakwa nigetha at the end of it ndikaye gukahe tu maciaro but ihe maciaro quality koguo tucietaga good agricultural practices no nginya urumaniririe cio koguo ingioka nguhe fertilizer njega no ndinakwira mbegu njega ndinakwira tiri waku kana ni mwega kana ti mwega
ndunoka ni mutaaramu ungi akwira hura ndawa eno ya kagunyo kana ya kugiririria murimu ukorwo weka undu umwe tu peke yake ni kuga maundu maya mangi mothe ni weka atia but the beauty is kwina githomo kingi yes muno yes. especially na be taru nyonaga ngoragwo muno TikTok oku gikitukira na ndageria kumemia kurima koguo I guess wa search kindu kimwe ri cikaraga igipopaga ukona andu be njithi ni mararima wega pio ginya nyeni ginya ki yothe they are doing very well yes. Kuguo information ekuo haria gatene haria twakoragwo nona riu kuria mashinani ringi andu matire na access ya ithomo kana mugiri gacoria wikuo ri ehokeirwo wadi nene gutire rangikinya murimi wika no gwakinya ni data ici ri information yekira mahali wathi social media any platform ni gukora that information yes. Right kaingĩ nĩ tutwara generally hakinya nĩ maũndũ ma mbeca andũ nĩ mahotaga kũremwo gwĩtigithũkania kuma kũrĩ nĩ tũkũrĩte ndiũ kana inyuĩ nĩ mũthomithio horo wa mbia mũgĩkũra wokire igũrũ kũmenyera ona thaa ici no tũrathoma mbere njoka tũgĩcomecha story ya pesa tũngĩrĩ kũraihu mũno no nĩ tũrona ta rĩu better part of millennial millennial nĩ tũrageria gwĩthomithia na rĩu arĩa me thutha witũ rĩ mena afu thikũ ici twĩ era ya information no mũndũ rĩmwe nĩ aremagwo nĩ gũtigithũkania maũndũ marĩa oĩ hihi nĩ mahĩtia marĩkũ ũrona mbeũ njĩthĩ magĩka kana money practices ihi iramagiria gũkorwo magĩthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ wa mbere no njuge mbeũ njĩthĩ kĩrĩa maraga nĩ access to financial literacy. Oh really? No ithuĩ ta Olin nĩ tũkinyũkĩtie ikinya tuka make sure members aitũ ciana ciao nĩ macingĩria Olin marĩ o anini tukamahingũrĩra kĩndũ twĩtaga junior account nigetha matigakorwo harĩa thutha-inĩ matiramenya ũhoro wa mbeca. Mbeũ njĩthĩ generally matirĩ na access ya gĩthomo kĩa mbeca tondũ focus yao mũno rĩ nĩ ku expend ni kuhuthira matiramba kwĩyũria rũciũ ngarĩa ki mara umuthi ndona ngiri 100 rĩ really once niguo marauga no ithuĩ ta Olin tũgatambũrũkia ikinya rĩngĩ tuka make sure nĩ twamaingĩria Olin marĩ o anini through account twĩtaga junior account nigetha magagĩthomithio kuma marĩ o anini mũndũ akinya mĩaka 18 hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ekũheo account ĩyo nĩ mũciari wake athiĩ na mbere na kũigithia akamenya ciringi 5 ndaigithia na Olin rĩ mwisho wa mwaka nĩ tũrĩ mũhe dividend na Agnes tũrĩ ha dividend njega mũno nĩ tũgũka hau nĩ gũtũtarĩria haya tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo value addition kaingĩ nĩ twĩciragia ũhoro wa murimi uraruta wira na njĩra nene aria anene you know big metagwo large scale farmers yes. But nĩ njũĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩmi nĩ small scale nĩ atĩ mangĩgeria hihi gũteithania nĩgetha mahote gũkorwo value add me hamwe uguo uga niguo tondu gicunjĩ kiria kinene in Kenya 75% yes. ni kia small scale farmers tuo ugakora ringi tuge ni ta mbembe thiku ici andu ni mararega kwendia mbembe marenda wendia ugakora mundu either thie mutu wa ng'ombe tondu wina tu wa ng'ombe kwanja wina bia kuri wa bia gukira wake wandu riu wakora hini murimu wa ngunia 5 ri no ngi wa ngunia 2 ungi wa ngunia mutu ni small scale farmer ikari ndangihota gwika atia kwi value adira kana ndangihota kwienderia mutu ucio eka atia no manyitana as a group ni maroka maka register like in circles maka register me hamwe ta group magakorwo mena voice imwe ati we wagetha ngunia cia kuithano ri nawe orehe cia kuigina nici ukatuciringanire ciothe tuthie twi hamwe twendi as a group tondu kwendia as an individual ni harito kuona market ni hinya muno ni hena hinya na hiyo na gaeka nginya kugura ta machine tondu githii ndio kiumaga pethi githii kiumaga but I can imagine he machine inge ibataranagia koguo ona kugura ni mukuhota kuguranira mwi hamwe yes tita we ika obvious werwo ugure githii anga ni urenda gia guthima moistel ya bebe igana atia ndurahota kumenya ukumithia kiwango kiigana atia no mwi hamwe ri nginya ni maraheo loans makaheo finances makahota gwithondekera indo ta icio to bebe tu nginya ndo aya marugaga
marugaga value adaga kindu ta waru manaruga crisps na chips oyo waru yes na nikie tumatwira waru cito tijega tutige export tutige import uliona wakisema waru zetu haziwezi pelekwa walisema hivyo waru maige tigitwaro kuria no guthiaga atiriri o kindu ni kiri variety ya kiria kiagirire tadu crisps ni ri variety yayo oya waru yes okay mukimo ri ni uri waru uri bataire gwika atia guthondekwo naguo koguo arimi mangihota gukorwo na that information mamenye waru to muhiriga omwe he kindu kingi mangirima kimahe mbeca in terms of kwenderia nginyagia icio turauga cia ku export tondu ni quality ria ikite atia yagirire tondu waru ya mukimo wakiruga nayo chipo no iritwika ngima niguo njigua by the way apparently ni kuri waru tiganite ni mithemba mingi muno ni ucio umenyaga watwika mutumia no ngithaka thoko ni ingicikaga I don't know ukoretwo thiini wa banking industry kwa kahinda kaigana atia niä kä å mbä kana niä ngoretwo thä-inä wa banking kana finance industry for 10 years background yaku yarä finance okay I want to assume andå arä a mathiaga magathomera finance ndenda gwä ka kindu kiritå ta mathabu na hihi nä maå ndå marä kå wonete magä cenjia over time tondå nä njå o ũrĩa tũracenjia noguo maũndũ mathiĩte magĩcenjagia hakinya nĩ thĩinĩ wa finance industry as general nĩ maũndũ marĩkũ macenjetie especially hakinya nĩ mũrĩmi tena kinya he Olins maũndũ marĩa generally makoretwo mekuo mathiĩte magĩcenjagia over time wa mbere twarora ũrĩa gwekĩka matukũ mana hau thutha-inĩ tutiakoretwo na ũndũ ũcio wa value addition mũrĩmi arĩmaga tu ti ũrĩmi atĩ wa biathara ũguo nĩ makinyũkĩtie ikinya rĩngĩ makorwo arĩmi matirarĩma o tu kurima akorwo nĩ mũrĩmi wa iria ararĩma nĩgetha athondeke ciringi kuma kuri iria riu akendia kana ageka value addition agathondeka yogurt ukira matuko mana hau thutha uguo maundu ma technology ni mateithĩtie arĩmi akorwo nĩ ta ndawa iria marahuthĩra akorwo nĩ ta partnership iria riu irekĩka thaa ici nĩ turahota kunyitanĩra na andũ a bengi na andũ a ũrĩmi magateithia mũrĩmi ũrĩkũ ũyũ maũndũ tũtonaga magĩkĩka na hau thutha koguo nĩ gũkoretwo na mogarũrũku mateithĩrĩirie akani manjime nginya technology nĩ teithĩtie ta rĩu thikũ ici nĩ wonaga ona no ũrore rũni rwaku rũtigarĩte nĩ mbia to nginya wĩtware to nginya rĩu ũrahota nginya kũrora ndawa ũkũhũthĩra ndawa ĩrĩkũ ũkĩhũthĩra thimũ yaku akorwo nĩ mbeca ciaku ũigĩte akaunti-inĩ ũkũruta ũrĩ o hau nginya wĩ hau mũgũnda ũguo nĩ gũthiĩte na mogarũrũku maingĩ o hĩndĩ maũndũ marathiĩ macenjetie na ngwenda tũrore handũ hakinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo tondũ rĩera nĩ rĩracenjia ta rĩu thaa ici nĩ kĩhehu reka August kĩmũrio na inyuĩ ciuga twaguo nĩ kũmĩtiga harĩa thate nĩguo tũngĩatiganire na heho ĩrokire tũrarũmanĩra nayo hapa nĩguo tũtwarĩte ũmũthĩ nĩ August ithano na rũcinĩ rũkĩra gĩikaro but I can imagine nĩgetha mũrĩmi ahote gũkorwo ena kindu kĩingaingĩ mũhuko tondu weather nĩ kindu kimwe gĩfrustrateaga arĩmi value addition nĩ ĩrabatarania mũno especially kũdeal na maũndũ ma climate kũndirahĩtia yes twambe tuge atĩrĩrĩ climate change ti kindu tũngĩgarũrĩra in a day na tutirĩ na control you don't have kĩrĩa twĩkaga nĩ kũmĩslow kuhothahuthia tondu one of the challenge thaa ici ndĩragerera ngĩthiĩ mũgũnda ũigua mũrĩmi akwĩra atĩrĩrĩ thaa ici kahũa gako gabataire gũkorwo kakĩruta kĩro no kena mbegũ cirerua na rĩu ti ihinda rĩake rĩakĩo ũgakora okorwo nginya nĩ ũrĩa mũmera wakũraga atĩ nĩ wahota kwĩra ũyũ nĩ mweri wa kĩro ũyũ nĩ mweri wa kahũa ũyũ nĩ mweri wa kũgetha thaa ici ũrakora andũ maragetha kahũa January na kagethga December gagathira nderirwo atĩrĩrĩ mũrĩoge atĩ andũ mahikaga December rĩrĩa kahũa gakua na mbeca nĩ ũragatu matigatuĩka kahũa that makes sense so nĩ ũrathiĩ ũgakora magarũrũku macio arabu ũgakora thaa ici rĩ o ũrĩa rĩera rĩathire rĩgĩcenjagia na andũ marathiĩ makĩ-improve technology hĩndĩ ĩyo wakoraga mbembe cia mĩeri 9 mĩeri 6 thaa ici nĩ ũrakora kwĩna mbembe cia mĩeri 2 hena mbembe cia mĩeri 3 igakorwo ikĩte atĩ nĩ rarĩo ĩni na tete nĩ mbembe njũru sawa tũrageria gũtengerania na kĩ na rĩera ũndũ wa kerĩ rĩ ithuĩ tũgĩthiĩ tũhimizaga arĩmi handai mĩtĩ teithagia atĩa
mĩtĩ nĩ ĩgeragia kũgucia carbon iyo ĩrĩa ĩthũkagia the ozone layer kana ĩrĩa ĩkosaga the climatic changes. Koguo the more you are planting the more ageria gutrap rĩera rĩu rĩũru tondu rĩera rĩu rĩũru rĩraemitwo nĩrĩo rĩũkaga rĩgaikara gũkũ in the atmosphere rĩkagirĩrĩria okorwo nĩ ta mbura ĩyo kana yatua kure kaura makĩria unaona. Koguo nĩ tũramahimiza mũno mahande mahande mĩtĩ. Ũndũ wa kerĩ rĩ nĩ marore tĩri wao na kĩrĩa marahanda to kũhanda bora tũhande nĩ kwĩ hĩndĩ ũkoraga mũndũ ũrĩa ũhandĩte mbembe na mboco na mĩrĩo ya ngwacĩ hau rĩ nĩ better off gukira mundu uri uhandite mbembera-ini hau hangi akahanda mboco hau hangi akahanda mĩrĩo. Koguo mangĩhota gutukania ni tukuhota gu control rĩera rĩrĩ tondu kiria mbembe ĩrarĩa rĩ tikio mboco ĩrarĩa na kiria mboco ĩrarĩa tikio mũrĩo ĩrarĩa. Koguo makageria rĩera rĩu rĩgĩthiĩ kũrogwo rĩgatrap ni kĩndũ kĩngĩ tukahota ku reduce the climatic conditions iria ciĩkuo. Na ndiretigĩra mũno I don't know future itu gukorwo ihana atia na rĩera rĩrĩ no Mwathani nĩ gũtũiguĩra tha kwanja ngaraigua carbon credit kama aka carbon hĩndĩ ĩyo ngĩgoka nayo ndaristiga ũndarĩria ga carbon nĩ kuga atĩa nĩ karugendo nĩ gathabarĩ na nĩ njũĩ nginya mũrĩmi especially wa ground tondu arĩmi ta tuge a maitũ itũ na cũcũ itũ he maũndũ memwe mabataraga gutarĩrio plainly matarataũkwo tondu mangĩatuĩka nĩ megũcenjia maũndũ mangĩ nĩ makome marũmĩtie maũndũ ma tene ũrĩa moĩ. Hihi ndio gĩcunjĩ gĩa kũkenene kĩa arĩmi matari atĩa nĩ arĩmi marĩmaga hihi tũpaintire mbica nĩ arĩmi a mahiũ kana nĩ arĩmi a what do you call it mĩmera makorwo matari atĩa and also gender wise nĩ nyendaga kũmenya kana atumia no nĩ tũraigĩra kanyamũ. Generally ingiuga population itu nĩ tukanĩte kũrĩ athuri kũrĩ atumia na kũrĩ ayuthi nĩ atukanu na waiga yuthi nĩ 30%. Uguo no tũhote kuga men and women rĩngĩ 35 nĩ maratwarana na a members aitũ muno me ũrĩmi-inĩ wa mũcere to nĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa Sacco yambĩrĩirie no tikuga tũrĩ o Kĩrĩnyaga tu tondũ twĩna honge 12 nĩ mekaga value add kũrĩa Kĩrĩnyaga tondũ nĩ tũkũmahotithia na ngombo citũ kuma kũrĩ rĩa magetha rĩ akorwo nĩ ta iria mũndũ ũcio no ahote gwĩka atĩa gũthondeka yogurt akorwo nĩ mũcere no ahote gwĩka packaging. Bathie mũcere ũrĩa tũkoragwo tiguo umaga tiguo I've never seen mũcere ũkĩgethwo kũmũtika mũtikanduĩre na mũndũ arĩa mweya tua mũcere ũgethagwo hana atĩa ũkoragwo hana ngano tondu no nginya wanĩkwo nĩgetha ũcoke wanĩkagwo ũcoke ũtwarwo nĩ umaga makore ndũrĩte mũno ũgatwarwo factory then watwarwo factory rĩ now from that stage members can do value addition through packaging kumaga Gabicori ukauma basi ũrĩa ũngĩ gwĩtwo kĩrĩa mwea wa Bicori na basimati no kũrĩ ona arĩmi a kahũa kũrĩ arĩmi a macani na kũrĩ arĩmi a mahiũ iganda cia ona ngano cia kahũa no itũire arĩ matũra gĩthĩi kahũa gĩthĩi mũno aki Kiambu nĩ you know Kiambu kwendia mĩgũnda nĩ gwatumecire niĩ ndiũĩ tarũ Kiambu no tũtare na andũ a Kiambu manjĩre ithĩi cia kahũa iria ciĩkuo they are very few nĩ mũkwenda mwĩke benchmarking kũrĩa Kĩrĩnyaga no tarĩu twĩna branch ĩ Kiambu na nĩ ĩreka wega mũno tondũ area ĩrĩkũ hau taũni Bishop Magwa house kwĩna arĩmi a kahũa kwĩna arĩmi a kahũa na arĩmi a macani wa kũu Kiambu macani Kiambu twĩna kĩrĩa twĩna kũndũ gũtigarĩrĩru we ndũroneka ndũthiaga gĩcagi we ndirĩ andũ a Kiambu tũtakĩrĩ gĩcagi ũigaga taũni andũ a Kiambu mũndũ akarĩhoria thiĩ gĩcagi tondũ angĩkorwo nguma haha thaa ici na thiĩ mũciĩ rĩ kũu nĩkuo gĩcagi. Koguo nĩ atukanu na ithuĩ tũkahota gũthondeka product irafit o mũrĩmi o wa kĩndũ akorwo nĩ mũrĩmi wa macani hena product yake akorwo nĩ mũrĩmi wa kahũa akorwo nĩ mũndũ wa biathara twĩna product o ya mũndũ hakinya nĩ mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ tũrona nĩ marĩ njĩra yao na nĩguo twambe tũikire tũgĩcokereria njĩra yao ya kũruta wĩra there's a way
makoragwo makiruta wira na niguo returie uria makorwo makitap kana ginya kuri andu aria manakorwo ho kabere exchange of information gatagati wa generation neno ingi tondu o andu eri he kindu magihoyana nigetha tukorwo tugicokereria ni ha thini wa Kameme TV twari ho wa kindu gitu value addition muno hakinya ni murimi especially murimi mbeu njithi na ndakena ati hena gicunji kinene muno kia andu mbeu njithi marakorwo makiingira thini wa urimi ririkana tugaga ruru tari tucau ni kuhuka ruhukaga koguo ona urimi witu wa ngirigaca no nginya turutige moko-ini mega ma generation ire egutuheirio nginya rucio na rucio rungi na ngumenyithie ciigie Zahara nigetha ukorwo wina kindu giaku kana wina handu haku na mena broti kuria mwena wa kindu gigwitwo Zahara Gardens Zahara Zuri Gardens phase 3 kuria mwena wa na mena ni thogora mwega muno ni kuria mwena wa Kithioko thogora ni ciringi 180 icio ni cash na ni mita 100 kuma harirami kurigania na shopping center kundu kwega kundu ungikorwo giaka kana urime urimi uturaririo horo waguo na ririkana kwina broti ge cia 50 by 100 icio ikuria mwena wa Malani Kangundo Road na mena no urihe deposit ya ciringi 100 icio ingi cigutigara urihe gwa kahinda ka mieri 3 no ungikorwo na cash ri why not urihe ciothe 595,000 Kenyan shillings na ririkana ni undu ohoro makiria ukuhura na beno 0716 664455 0716664455 kana macerere wa ofisi ciao kuria mwena wa Kamakis Green Sport Towers 7th floor kuria office F7 na ni Zahara Real Estate makaiga turi ehokeku tobe tuikirie tugicokereria turi na murimi wa kwa agronomist na turi mundu ugwitwo Jane ni mundu wa mathafu na fegi na besha na maundu mothe nigetha tumenye mothe mekuhikania atia ndukai kunyegenyora mutambo turacokithio akaida atakiri kuraihu. Kameme TV. Gatano tariki 8 mweri wa kanana kambuni ya Pwani Oil ni igacera matura ma Kajuko, Gicahomi, Gathegi, Kiandiga mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gukuonia njira ya gukama ugitumira Sawa Milking Jelly maguta maria makoragwo mari soft magatigirira ati ng'ombe yaku ni rakamika na njira njega o ati ndingehitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wona uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna urimi-ini waku. Ni Friday tariki 8 mweri wa kanana kuria Kajuko, Gicahomi, Gathegi na Kiandiga. Zahara Real Estate marakwira mwoko uyu ndugathire utari na handu ngita haku tondu wina ciringi 180 cash wina broti very prime mwena wa Kithioko thiini wa Zahara Zuri Gardens phase 3 iria cie mita 100 tu kuma Thika Garissa highway na kurigania na shopping center. Wihike wigire broti Kithioko Zahara Zuri Gardens phase 3 na ciringi 180 cash ningi no urihio kahora kahora. Ningi mena broti ge mwena wa Malaka Ngundo Road na thogora wa 595 wagura cash. Ohoro makiria na kubook site visit hura 0716664455 na oshera wa vicine Kamakis Green Sport Towers 7th floor office F7. Zahara Real Estate tulie hokeku. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka mũrĩmi tũrarĩma kũhũthĩra njĩra ya hydroponics kana urimi utari wa kuhuthira tiri ni undu wa unyihu wa space ri tawe mwetumagira space ya 1 meter by 1 meter ni warugamia mimera gitawa kimwe kia mimera 48 productivity wewe murimi ikuongerereka no cut kindu gitagwo cost of production tuhotete gukuria more than 20 varieties bora mumera nduri na taproot twina range ya more than 20 crops iria turahota gukuria na njira ino. Urimi niguo nie unjenjeirie muturire tondu ni ndagithomire degree ya maundu ma media ma communication no ria ndakirietire solution ya kurima ri ni anjenjeirie muturire na njira nene ni tumite njemanie na andu itacemanitie nao ni undu wa githomo giakwa na wira uria ndarutaga hau kabere
the average age ya murimi wa Kenya ni 55 years. Uguo niguo turageria gucenjia ati mundu wa 20 years university ni areka kothi iria areka engineering, ena project areka haria na haha Kamuru ni ararima, na tondu ti ndiri demanding o toguo ndage gutariria. So farming is fun. Nyitana na ithuĩ tũthome, tũtaũkwo na tũmenye maingĩ megiĩ kũrĩma ona tũtakũhũthĩra tĩri. Tugagicokeria haha thiini wa Kameme TV tugithii na mbere kwaria ciĩgie value addition na ririkana uikare thiini wa mutambo tondu ndikwira kuria ungihota gukorwo ukiona githomo giki kana agikorwo wi murimi tondu agikohe kindu gia bata muno makiria haha tukahiha ageni itu kiria mena kio within 1 hour no he maundu maingi muno ungifundithia kuma kuri arimi aria enzako mungicemania kana ona kuma kuri ataramu aria angi no na information njega muno makiria ungikona kahinda karaiharaihu koguo ndukae kunyegenyera mutambo no tuguthi na mbere na kunyitanira na ageni itu na tukwire githomo giki ungikiona mwena uriku. Gatho we mutambo-ini kuma kure guothe uri githua koine wa Kamacharia na Umi Mwangi nyuothe, asanteni sana na Joe na kagenywa mari kuma kure wa mwena wa Nyandarua county kuu ni county ya kindu gigwitwo Waru na waremi a iria a ng'ombe cia iria kwanja kuma kure mwena wa Githunguri muri abacirire ni team ya Sour Milking Jelly tondu this Friday turari horo wa 8th of August magakorwo kure mwena wa Kajuko Giashumi Gathege na kindu gigwitwo Kindiga na Sour Milking Jelly ni ya kambuni ya Pwani Oil na magakorwo magicera kuu ni undu wa kunyitanira nawe murimi wa ng'ombe cia iria nigetha matigire ni makuonia njira njega cia gukorwo gikama ng'ombe yaku na maguta ma Sour Milking Jelly nigetha ng'ombe yaku ikurukie iria wega ndikehithire iria na moko maku mabacirirwo koguo we murimi na ng'ombe muri abacire nigetha urimi waku wa iria ugacire koguo ukeyumiria tariki 8 this coming Friday otugo ndakwira ni kuria mwena wa Giashumi Gathege Kajuko na Kindiga icio ni area ciothe cia kuria Githunguri kuria kuri arimi airia nigetha wakorwo na ihinda riega muno na tugutigeire haria he exchange of information turona beothi ni marauma na makarima no bado hena andu manakorwo hau kabere tumeta senior citizens senior citizens aria manakorwo hau kabere koguo ni turona kundu kwina kunyitanira kana partnership kana co-exchange of information nigetha tukeri horo wa value add gutikae mundu gukorwo gitigwo na thutha. Yes andu acio tureta senior citizen ri he maundu mekaga of which mamwe ni outdated no he mangi marateithia tondu oria technology iragithi no guo andu mathiaga metumite mekite maundu mangi ugakora he information marahe mundu uyu young ikahota kumuteithia ku maintain mumera wake kana uria ekurima nake mundu uyu uroka mayangi ri ena more information na technology toria kwarika babe na thaici kwina ki kwina touch ugakora kaingi murimire wao wa hau gabere ri wanditamainagwo na tiri wahanaga atia tari ungiuria guka wanyu ndekiraga fertilizer of course mari maga na thumu thumu wekirwo ni uguo no ugakora oria marimite makarima ndaingira wira-ini uyu nderirwo atiriri ni uria wabundithagia wira tiri uhana cuba wa mai wagura ikoragwo ihari iguru oria urathii ukirimaga nuguo athii ukikurukaga uguo niguo tiri wikaga tondu hindi yo aria kindu kaigwa kine cama ri cama ucio kirutire ku o haria mugo so utacokie ringi ri ugakora kindu kiu ni wagetha nyanya plain itari cama ona ndungimenya ni kindu muthemba uriku so macenjia that information mundu mukuru ni ahota kumwira ati ithu tutiatindaga tukirima na matinga kila saa tutiendaga guthumbura tutiendaga guthumbura tiri nake undu uyu yangire ni aroka kamwira ehe thaici kwina advanced fertilizer ciena irio mithemba miingi ciukite nigetha ikahota gucokia kiria turaruta kuraruta tiri-ini koguo that kind of information ni marahota gwika atia guteithania neno information ni mamionagira ku ithomo-ini hau itura hena group ya wa mama kuri na young mothers kuri na acũcũ macemania kũu ri ni moka makaraniria okorwo ni ta ya ngiri mararuta information guku social media-ini mundu ainuka akera mami he ndironire kindu kina kireka wega no tugerie nake mamu wao kamera ona nitware magatene ndigiatigire kuri mone niki koguo magakia na that exchange of information. Let me tell you weta andu kindu giakuru and it's good tondu because hara ginyete ona nini ndiretwo mukuru
Ego kai hando ngiroga mawero madam. Karibu yese ndoria ya eno ndiranyita sijui 14 suku sijui ya lo driver kuru. Na ndirikanaga cucu no ndimwitire maitu tondu ni ndakuririe na cucu maitu ti cucu witu cucu maitu uria riu cucu wa baba ni athondekaga iria ni twethondekagira itagwa gi ni twethondekagira mucii ethondekagwo na kirimo gacaũ gaciarwo iyo ni ethondekagwo na kiria na kithana so I remember ni mari na idea ya no with it value yes twathondekaga iyo I think ni gi na kindu kingi itararirikana ona ndikionaga andu methondekagira mayonnaise yes koguo andu ni mari na idea tutiari arigirire uguo rugo cia ni guka ciukite cikimbuva yes hi kuma general perspective niki kingituma hi mbeu njithi oe mwerekera wa kurora any sacco ni advantages iriku ciukaga na kindu gigwitwo sacco as opposed to hi mundu athie any other financial institution auge ni kwa gukorwo akigithia kana aita murimi yes wa mbere generally advantages advantage wa mbere sacco ni membership bond okay we mo member we na share we shareholder wa sacco iyo uwo tutirakurora oro uguo ta customer sacco ndirakurora oro uguo wina wigiriku ginya wa guthurana wigiriku ginya wa ku make decision haya wakere ni ahatura ni undu uhoro uyu wa kuigithia mbeca ni gakorwo igiciara maciaro o mwaka na akorwo ni ngombo tuheana ngombo cia raithi ugicompare na kundu kungi kana ni cairoko kana ni ku mabengi